Magomanire mwena wa Tangitano gũtabania mũrũrũngano ũcio kuo marĩ na matũkũya makĩũria thirikari ũrĩmi wao karũmbũiyo ũrĩ ta arĩmi arĩa angĩ. Bonathi twarĩhagwo o mwaka gũkũ gũtirĩ mũndũ wainaga thĩna, gũkũ twainaga o ũtonga. Andũ nĩ aingĩ magũrire nginya maburoti, ngari na mĩgũnda kũgerera Pareto. No tũragia atĩrĩrĩ, kaĩ twariganĩire kũ? Tũtaroragwo nĩ ũndũ wa Pareto. Matwĩcirie kana nĩ megũtuogokerera matuhe Pareto cia kũhanda macoke, tondũ ithuĩ tũtirĩ na mbeca cia kũgũra ona mĩtĩ yao tũtirĩ thaa ici, tũtirĩ matũgũrĩre mĩtĩ cia kũhanda nĩgetha kũhane ho itiguo marakĩenda. Ona gũtuĩka nĩ mahetwo ciringi mirioni 1 nĩguo gũtwarithia sekta ya ũrĩmi wa Beniko na mbere, moigĩte mbeca icio nĩ nini gũkĩringithanio na kĩgĩna kĩrĩa kĩragaĩirwo arĩmi a mĩraa. Kĩrĩro gitũ tondũ thirikari nĩ iguaga nĩ ndĩgũtũigua rĩ, o tũigua marĩiguire kĩrĩro kĩa andũ a mĩraa rĩ, na ithuĩ twahoya arĩmi a Pareto tũiguo, tũhande Pareto ĩtũteithie, nĩekũnengera thirikari igoti nene mũno tondũ nĩ tũgĩtinagio mbia cia igoti, na ningĩ nĩ mũĩ Pareto nĩ thahabu. Ihinda rĩrĩ ningĩ tũracokia mahũa, na rĩu mahũa macio tondũ nĩ tũcoketie rĩ, ona thaa ici matiratũteithia. Thiĩ kwanja ndaire ngĩmunya makwa nĩ tondũ mbura nĩ yurĩte mũno, na rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mbembe ngũhanda kana nĩ mahũa maya? Mahũa maya ndirona ũteithio wamo. Oho makoiga mĩikarĩre yao nĩ ĩhotomete ũndũ ũmwe na gũthomithia ciana ciao, kuona mahũa macio nĩmo mwĩhoko wa mĩtũrĩre yao. Nĩ tondũ na tũmenya ciana cihana ingĩ nĩ ma DO, ingĩ nĩ ma PC, no ithomete kũgerera Pareto. No rĩu thikũ ici ona ciana citũ nĩ ciraga gũkorwo cina gĩthomo tondũ tũtirahota kũrĩha mbei ĩyo ya gĩthomo. Nĩ tondũ tũtirarĩhwo mbeca, ona tũbeca tũrĩa tũragũrĩrwo rĩ, nĩ tũbeca tũtangĩtũteithia. Rĩu niĩ nyonete atĩrĩrĩ, nĩ kaba hande waru ĩrĩa mwana wakwa ekũrĩa onakorwo ndegũthoma. Arĩmi acio nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari ya kaunti ĩyo onayo ĩnyite itemi ũrĩa ũrĩmi wa mahũa macio ũgũcoka riri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.